Mundu mugi atanajia thabarĩ ni eyohaga rĩgu. Rĩgu ũyũ rĩ, ũrĩ wamenya nĩkĩ? Nĩ irio iria ũkoragwo wĩbangĩte nacio ũkĩanjia thabarĩ o ĩrĩa yothe ũrakorwo ũkĩoya. Muthenya ũmũthĩ tũkwanjia thabarĩ itũ ya ũrĩithi wa mahiũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria na tondũ mahiũ nĩmo marakĩrĩha rĩ na tũkĩarĩrĩria mahiũ nĩ ng'ombe ya iria. Muthenya wa ũmũthĩ thabarĩ yakwa ndirĩ nyika, ndĩna ataaramu maumĩte kwa Vital Animal Feeds magoka matũtarĩrie nĩ atĩa twĩkaga na twĩkaga ũguo nĩkĩ. Niĩ njĩta Mũciri FM Murimi Digital. Muthenya wa ũmũthĩ tabarĩra yaku ya Kayu ka Murimi nĩ ya mwanya, tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ DSM Place nĩ ngoroba ya gatano. Tũke twarĩrĩrie maũndũ maya nigetha nawe ũgithereme. Ndĩna ndagĩtarĩ haha nigetha akũgeithie akwĩre ekaga atĩa kũrĩa kwa Vital. Daktari, karibu sana tabarĩra-inĩ. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ ũmwĩre nĩ atĩa wĩkaga kũrĩa kwa Vital. Aiguaga Vital aranjĩra magucie tũthiĩ hamwe thabarĩ ĩno. Thank you. Ndakũgeithia ũrerorera Kameme TV na rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Ruth Wangeci, ndutaga wĩra na Vital Animal Health na twina maũndũ maingĩ mũno tũkwarĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ mabangĩire maũndũ maya maingĩ mũno ma ũrĩmi ma ũrĩithia wa ng'ombe. Nĩkĩo tũgoka mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Jamba yawa tamageithie ũkĩmere kamera yaku gwenda ĩkorwo ĩrĩ namba ĩmwe. Arĩmi na thikĩrĩria harĩa marĩ na arĩa maratwĩrorera mũrĩega, njĩtagwo Mũirũ wa Mbũthĩ, njiarĩirwo Mũrang'a na ndutagĩra wĩra Kĩambu na nĩ nyendete ũrĩmi mũno. Ndĩkũigua Mũirũ wa Mbũthĩ ngamenya ena mbũthĩ cia ũrĩmi mũkinyanĩru. Hau ndũhĩtĩtie na hanini. Nĩcio watũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Na thũkũma kũrĩa kwa Vital Animal Health. Na nĩ ngenaga mũno tondũ maũndũ marĩa maingĩ tũtomagia arĩmi rĩ, aingĩ nĩ mambĩrĩria kwambĩrĩria rĩu kũmageria na kũmeka na nĩ mateithĩkĩte mũno. Ũguo wĩna mandera mwĩroreri witũ kĩũria gĩothe angĩenda gũkũria kĩa mahiũ nĩ kũmũcokeria. Hau ndirĩ na nganja ona ĩmwe. Nĩ twĩrutĩtwo na tũthomithĩtio na twagĩthiĩte thukuru. Na mwĩroreri nĩ ũrakĩigua atĩ mandagĩtarĩ me haha nĩ ataaramu a ũrĩithi wa mahiũ mokĩte haha nĩgetha magũcokerie kĩũria kĩrĩa gĩothe ũtũraga ũnjũragia. Niĩ ngaremwo nĩ gũcokia, nĩ ngwĩra ndĩ mũtaaramu na ndĩ Murimi Digital, no twĩ na arĩmi digital na arĩmi analog tũkanyitanĩra ithuothe na hwainĩ wa ũmũthĩ no ngorwo ngĩkũria hihi nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩkorwo nakĩo kĩa ũrĩithia wa mahiũ, hihi nĩ ihĩngĩca irĩkũ ũkoragwo nacio haha rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩithia mahiũ maku. Twĩna mandagĩtarĩ haha, ataaramu aya me haha nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra SMS nĩ 21182 kana kũrĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, #Kameme TV Kenya. Wathiĩ kũrĩa Twitter nĩ ũgũtuona @Kameme TV Kenya nĩgetha twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ na tũgũkorwo tũkĩhingũrĩra thimũ ũrie kĩũria gĩkĩ ũcokerio ĩmwe kwa ĩmwe. Nyambe nyanjia na daktari. Daktari, bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũkoretwo tũkiuga atĩ tũtikinyanĩire ũrĩithia-inĩ witũ wa mahiũ. Na tũrakĩona no kũroura, tũrona ng'ombe twĩ nacio. Rĩmwe ũranjĩra nĩ mĩtika itũ nayo tũtirĩ tũrakinyanĩria harĩa. Reke tuge Kenya nĩ tũrĩ ng'ombe na nĩ tũrĩ ng'ombe njega, no harĩa tũkoretwo tũgĩthua mũno rĩ nĩ mĩhere ya mahuti, kũhe ng'ombe mahuti. Tondũ ithuĩ kwa Vital Animal Health tugaga mahuti to mahuti nĩ tondũ rĩrĩa makĩra mĩkũrĩre nĩ makoragwo magĩkĩra na gĩkĩro kĩa nutrients iria ci mahuti-inĩ macio. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mahuti marĩa tũkoretwo namo Kenya ti mahuti mena nutrients njega, nĩ mahuti mareketwo magakũrĩrĩra makaga nutrients iria ciho igathiĩ igĩthiraga. Na tũrĩ o hau tũgakorwo atĩ ona tũtirĩ na mahuti maingĩ. Rĩu tũgathua gũkorwo tũtirĩ na mahuti mega, tũtirĩ na mahuti maingĩ. Rĩu ng'ombe ĩgakorwo ndĩngĩruta irio ũrĩa yagĩrĩire. No in Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩona twĩna mbegũ cia kuma na kũu nja, o kuma Netherlands, kuma UK, koguo twĩna mbegũ. Mũrimũ witũ harĩ ũrĩ no mahuti, mĩhere ya mahuti. Na gũkĩragwo wĩkũrĩkia kũmenya mũrimũ waku nĩ harĩ bata kuoya ikinya rĩa gũkorwo ũgĩthondekwo. Mbona Mũirũ haha nĩ twarĩkia kũmenya mahuti tũtirĩ namo mahuti. Rĩrĩa ndĩratwara ng'ombe kũrĩa ngacirekia, ũranjĩra macio ti mahuti mangĩhũnia. Matingĩhũnia mũhuko. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, irio to irio. Irio to irio, tũkuoya Ngai ũrĩa. Rĩu andũ amarugaga na maguta maiga, maguta rĩ ma kũruga rĩ to maguta, ona mũtu to mũtu by the way. Na koguo mahuti ma ng'ombe rĩ he harĩa tugaga atĩ ũngĩmatemera haha rĩ nĩ mega. No bwana Mũciri nĩ ngwendaga gũcokia na thutha hanini ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩrora rĩu ũrĩmi harĩa tũkinyĩte rĩ, ũngĩkorwo ndwonaga kĩng'otore thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ tigana naguo tondũ ũgũthiĩ ũguo nĩ ũkũhara. Ũcio ti ũrĩmi, nĩ ũkombo. Nĩ ũkũhara. Tene tũraigaga ũrĩmi nĩ ũndũ wa mahuti ma ng'ombe nĩgetha tũthondeke thumu. Hau nĩ tumĩte rĩu.
tutire hau na ni gukundutaga wira ni ndiciragia muno ngona kuri kambuni na kuri andu maragio kona mundu ucio ni akuongerera ati wathira ongagererwo niguo hathiaga na guku gwitu tondu ndiku miaka kadhari munene witu ri igwa twina micemanio mingi ni atwiraga ati igwa turari uhoro wa urimiri tuti ucoka guthia kwariria andu uhoro wa indo iria twendagia no tukwageragia kwira andu matuhe mathina mao na nikio ndakena muno hingura waiga ati andu ni mekuria ciuria tuhingurire tumere morie mathina wenda kuhingurira mutherebi ucio ri uhingurire uhingukite ro nawe no nawe uturi tondu ndiona wena ciuria nyingi muno na kiria tumanjuge uguo ni tondu riri kambuni nyingi ithiaga kana andu aingi mathia magathondeka indo cia kwendia cia ng'ombe na no wega muthikiriria na mwirorerie anyite haha no wona wathi wahe ng'ombe yo ri ugakora ng'ombe ona ndiracenjia no kumihuririria no kiria urongerera gitiroka maundu mara mothe mureka na ng'ombe we ndungiuga ng'ombe niraigua wega kana ndiraigua wega ng'ombe niyo judge mkuu watawa koni ndota ngwetwo na koni ndota cumbi kana ndawa cia minyo kana ikirwarite ni athondekwo ng'ombe ingihona ni ukumenya ndawa icio niki ona yaga gukwira na kanua tondu ndigukiaria na nikio ona kambuni ino ya Vital Animal Health andu ni mathikagiriria muno mataro maitu gutiri gutukinyaga ati mathaa meri twi mucemani ni taguo micimeni ngitukorwo tugithie na mathomo magitukorwo tugithomithia nginya ma ngorovetini ti ukure nyitite ndawa ngiwa ni ndawa ndirathomithia ni ithui tuthomithanagia nyamu ciitagwo processes na systems ati ndirakwira ng'ombe no yaku ni ndune ne patero ko ya black and white okoro ni black ikoro iri black ako ni ndune patero ngakwira nikitumite ng'ombe wetu nerere uguo na nikio no kuona bica tuko twina cio haha ni turamekerera haria bica makoro makionera ni mariona ati ni turahota ithu twina riu umenyo ucio ni tuze guthomithia andu na tukahota kumenya ati no ucenjie kana kambuni no ni tuthomithagia ura tungithomithia arimi ugacenjia ng'ombe rari hunyuku ng'ombe tarakuraga thikũ igana rĩmwe igĩthira ogakora ng'ombe nĩ ikire igatheuka na ng'ombe igutheuka ndagĩtarĩ ĩtonginya nawe mũhuko waku ũgĩkorwo ũgĩtheuka na nĩ kwenda tũkorwo tũkĩarĩria arĩmi mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo twamahingũrĩra tabarĩra ya ũmũthĩ twamera ona tũtikomba gũthiĩ mũgũnda tũkwenda kwamba gũthikĩrĩria mathĩna mao makorwo magĩtwĩra hihi we rĩrĩa ũracera kũrĩ arĩmi rĩ nĩ hawonaga makĩhĩtia mĩhere-inĩ yao ya irio tondũ mũthenya ũmũthĩ kwenda twambe tũrore irio tondũ tũkiugaga ng'ombe nĩ irio ng'ombe yahũna rĩ na ĩrĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ ĩrĩa kĩhũnia mũhuko ndagĩtarĩ rĩrĩa ũrathiũrũrũka kũrĩo nĩ maũndũ marĩkũ ũiguaga hihi makiuga niĩ haha nĩ ndagũire ũndũ wa mbere ũrĩa nyonaga kũrĩa na arĩmi rĩ matirĩ mamenya ng'ombe nĩ mũnyama wa mũthemba ũrĩkũ magatugakorwo tũnyitaga ng'ombe ta ũrĩa tũheaga ngũrwe irio na nda ya mũndũ ti ũndũ ũmwe na nda ya ng'ombe nĩ twagĩrĩirwo kũmenya hau nĩguo twamenya nda ya ng'ombe ũrĩa ĩhana rĩ twambie gũthiania nayo kĩrĩa ĩrenda ng'ombe ĩkoragwo na nda inya na nda ĩmwe ya mbere ĩgwĩtwo rumen nda ya mbere ya ng'ombe ĩgwĩtwo rumen nĩ nda nene mũno na nĩyo ng'ombe ĩrĩa itu ĩrĩaga irio icio ciothe cigathiĩ hau arabu ĩgacoka ĩgaikara thĩ ĩgakoma ĩkambia gũthagumia rĩu gũcokia ikambĩ kana gũcokia ithagumia rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nda ya mbere ya ng'ombe rĩ nĩkĩ yendaga nĩguo tũmĩhe kĩrĩa yendaga nĩguo na ng'ombe nakĩo Ndiye kũmehe kĩrĩa ndakorerera kwa nyina Mwangi ngamĩhe kĩrĩa ĩrabatara nĩguo ĩhote gũtũhe kĩrĩa yagĩrĩirwo gũtũhe tondũ ng'ombe iria twĩna cio gũkũ Kenya rĩ African na Asha rĩ nĩ ng'ombe cia iria na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũhe kuma lita 15 nginya 20 gũthiĩ na igũrũ no nĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũkĩmĩhe mahuti nĩ kwaga kũmenya kĩrĩa yendaga rĩ hau nĩho tũhĩtagĩria ndeo ya mbere ya ng'ombe nĩ renda iheo irio na kĩrĩa gĩothe ng'ombe ĩyo ĩrĩaga rĩ gĩcunjĩ kĩa 80 he 100 kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ mahuti na mahuti ma ng'ombe tũraria ũhoro wa mahuti mothe nĩ thara nĩ mabebe ma ng'ombe nĩ rusan indo icio ciothe mahea mũcio ciothe itukanĩtio rĩ ciothe tũrenda ikorwo ci gĩcunjĩ kĩa 80 he 100 ng'ombe yombirwo ĩrĩage mahuti na ng'ombe ĩyo no tũhe iria gĩcunjĩ kĩa 80 he 100 ũrĩa ng'ombe ĩyo yagĩrĩirwo gwenda kũrengeo hanini no wagweta ũndũ wa bata atĩ ng'ombe ĩrĩa ya gĩcunjĩ kĩa 80% mahuti ng'ombe ndĩyo mĩtwe ĩrĩage ngima kana ngametherũkĩria ngwaci atĩrĩrĩ bwana reke ngwĩre ũhoro ũkoragwo mwega mũno wa kwamba kũmenya atĩ rĩu ũngĩheo nyeki ũmũthĩ woi ũguo waiga ingĩinaina
tondu uria mwiri waku biology ya mwiri waku ri Dave ati ithie nyeki no ndure wa magegania ati ndeicio waigua ndagitari aragweta ndeicio ciri nyari ona cio ticio ciothe ithiaga nyeki niyo ya mbere itagwo rume niyo nene mbere niyo na ndawe bata muno tondu ungicenjia hanini kiria kiuma kuu thini ani jo ntukuhutia hau thutha-ini uhutie ucenjie nigetha umenye bata wa ndeo ake ngwire ng'ombe ugikwo ni ukamaga ni kwiraga ira tigutia huana gatai he kindu uranyimire kana urongerera kana urathũ turi monogastrics ure tumbitwo ithui turi andeno imwe kogwa ari ngima we ni hotaga kuria ngima na nyeni na ki no ng'ombe ithondeketwo ikaria nyeki njororo jashana niaru tia tio tena roda utwale tondu ng'ombe ni nyua mai maingĩ mũno by the way ng'ombe taru kwarite tiga ukite kwina hewa nini no ng'ombe ya Frisian ni njega ici ya kilo 600 mitungi 5 ya mai 5 Ndagitari igana rimwe nicio haha ni ngwenda kungana nake tondu ngoretwo ngithomithia andu tabarĩra-inĩ ya Kayu ka Murimi ati agriculture is more of science than just art. Utaaramu uyu ri hihi ni ukinyeire andu kuria mashinani kana muthenya umuthi ntwagiuka hana ntwamerana turamerana ndona SMS ni cianjitie kuingira utaaramu uyu ni ukinyeire andu kuria mashinani kana andu maturaga o kagombe uria ndatigeirwo ni guka no kodira ciarithania gagatura njekaga o uria ndakorire agikwo andu ni moi ndeto eno na tuthie na mbere na kumahunjiria arimi ni makoretwo methutha kumenya ndeto eno turariririo muthi na nitukumiaririria kwa undani no vital animal health ni tukoretwo twina programs cia gufundithia arimi na twaremia theri ni tufundithagia nginya aria mamendagiria kuria agrovet-ini ona matagitari maria mathia kumarorera ng'omberi ni tukoretwo twina programs cia kumathomithia maundu maya mothe niguo magokaga riria wenda kumenya undu ri na nduguhota gutukinyira na ihenya ri hari oguraga indo ciaku hau nduka hakuhi nawe ri ucio nake ugakora ni muthomithie ena maundu maya uguo uranjira nyina mwai ekuria kabaru athi muthenya umuthi hari athia kugira dawa yake ya ng'ombe orio horo wa ndeto ici turaririria ni aguthomithio hihi mundu uria uramwenderia hari ni agumuthomithia ni agukora mundu ucio wa nduka hihi rita rimwe kana maita meri nitukoretwo tugicemania nake ni tumetaga hamwe na tumetaga kaingi mathaa ma hwaini riria mahinga wira tukamariria na tukamathomithia uria tukiendaga makimenye riu nao arimi ri no nyende gukihimiza arimi nao riria nao metwo mucemanio kana githomo ni andu niguo mathomeri nao matige kurema makaumagira magathie magathoma na o muthenya murimi athie githomo fulani no nginya ariinukia kaundu kageni ataroi niguo tuthie tukiongagirira maarifa ma kurithia ng'ombe niguo ng'ombe ria mwe twinayo ri to improve production yume haria iraruta lita 5 ihote gukinya lita 10 ihote gukinya lita 15 ni undu wa mawaitha maria tuguthi tukimuheaga gwataru vital animal health ni twakoretwo tukimahe mataro mega ma mihere ya mahuti tondu nikio gicunje kinene o haria tukugite kia 80% kiria kiagirirwo kuheo ng'ombe ni mahuti riu tugakorwo tukimathomithia atiriri mahuti mega ri ni mariku mahuti mega ne mariku tondu mahuti na wakenia muno tondu ndende twambe tutithirio hau ndimurie we roririe itu mahuti mega maria heaga ng'ombe ri ni mariku na ni atia ngienda gukorwo agithomithio muthenya wa umuthi ni tugicokereria nigetha tukiambe ona ithu tugikunde gacai kihaka ng'ombe iroretwo wega niguo hau na mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi tukwamba gutithia o hanini tondu turaririria cia mihere ya iria miagiriru ya ng'ombe citu uguo eno nguria kiuria hoini wa umuthi weri ni uheaga ng'ombe yaku mahuti wega ni atia wikaga nigetha gukorwo kihariria mahuti maria muthenya wa umuthi tondu tukiri na ataramu haha ni magukorwo magigucokeria kiuria giaku ungikorwo wina woni o wothe twandikire hara SMS ni uramiona hau ona Facebook tukinyire nigetha twaranirie ona thimu ni nguga uhingurirwo twaranirie tutarane tutonge hamwe tondu no akeigwa mahuti to mahuti no tondu cai ukire muhiu ri kereke njambe ngude wakwa